rugano twarike guthomera rugano tutanathie hau hangi kare tuikarire thi muno niko mweta tumuthe ni kuina biu atiguo tutanathomerwo rugano ri atiguo tutanathomerwo ki twaba twike kaundu kangi hau gatagati etihega riu ndenda tukaribisha my brother wetagwo MC Jimmy abe ajitire atangathie ria twi nao acoke ajitire aini teri kana atatu tucoke tuthie hau hangi na tutireketie koi tera acoke tutireketie nginya koina basi na MC Kajim ukaha then ututwarithie hau hanini tucoke runiki twikire rugano-ini kore MC Jimmy Kajim makofi mega kuma kuria Gukena FM. Karibu sana my brother. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Aikono ranya na jikogwo geithio cio ki high five mwana no ageithio ni Kajim. Mwire wega utari ati na makoro ati ruma ingi. Mwire wega no ageithio ni Kajim. Asante sana. Tucoke tuhurire papa Sirohero wega tafadhali. Thank you muno Kimani. Wira mwega uraruta. Wa mbere ni kuhe family ya Kinyanya pole tukoretwo nao kuma riria maundu maya mama korire to mam pole sana na family yanyu na uri ingenda kumwira ni ati Ngai ni ari ukaga kumurora na Ngai ni amwendete muno na ni ithenya riu ria baba ni egucoka ho Mwathani witu arogocwo andu akimende Mwathani agocwo ringi ni njitagwo Kajim ni muthikagiriria Gukena rucini twina Gukena FM Rwimbo Top. Very nice. Kuniko tukoragwo rucini twina Njoki wa Mburu na Kinyanya ni murata wakwa muno wa miaka mingi muno ndamumenyire through papasi na through bado Gikarati na kumania na hau we na family yake magituika arata akwa na nikio tukire guku muthenya wa umuthi itanarehe aini aria twinao ndenda kwamba kurehe amemerekia othe kaurika rugano nigatige gutharano rugano rutigatharano very good. Ekesi ya biarekie. Niguo good. Niguo. Uri aete tutatu. Ne ana kamwe mai mukuru. Ne ana kamwe. Ini akirega. Tigaka ni gakwa ni kajeri. Oka ndithe baka muonia. Ne ana. Ndirenda gwita amemerekia othe a TV a radio nginya ya online amemerekia othe me aria meguku itaneta aini aria meguku tafadhali na gitio kirene muno ndiona Mark D amemerekia othe tafadhali ni ukaya amemerekia othe the radio TV presenters dada Sara urokira hau riu hau unaona wedu rumwini hau andu aria the makoragwo thiini wa the media space Kururia TV Castro aciothe ukai tafadhali na haya microphone iki ukai weo hario memerekagiria waru ino aciothe kirio gwika ni ukauga ritwa na kurio koragwo nigetha andu aya makamenya ati we wi guku etwaje no nigetha acoke haria nigetha eke maundu macio reka maundu wega Mwathani agocwo murega imoko na iguru go Mwathani agocwo ni ngwenda moe moko macio manyu murorie family ya Kinyanya umena Ngai ni akumahe thayo ni mwendete Kameme TV muthenya wa Sunday somanagia Kameme TV kuma thaa 5 nginya thaa 7 na njitagwo DJ Mark D somanagia na Karitei tabareta gukunguia na ni twendete Ngai muno koguo Kinyanya koretwo murata wakwa muno for the longest time aiko he mundu itagerekie muturire-ini wakwa ne kanderiko kande no gwetwo Kinyanya gwenda ukwirwo ciugo igiri riu no ingira kirathi kiria turi aria matigirwo ne baba wao na mundu atigwo hau ne Ngai utwaranaga nake ndetugo thaa ici no wega njiri kiuge gikoretwo kihiko-ini miaka 17 atenge ikigaroye ngoretwo kihiko-ini gia ciari akwa 17 years na ndikina thero na hanini so garu yatiga ucogothi atendekia hake hiko ngore yake hiko ya kwari ngoretwo kihiko-ini for 17 years nikio ruga munene atega igwe igora ruga atibeni ke wake hiko hata kile nduke ruga munene kana wewe nduke eni wewe ukidora reke wone ke ri anangu
Nitore Makdiro hero wega tafadhali. Bwana asifiwe. Oi mwathani akumia muno. Njitagwo MC Karaja wa Ng'endo. Na ngoragwo kure kwa nyumba itu TV each and every Sunday. Wakinya thaa igire nginya thaa thita cio tuko ngimurera kigoco. Na ngai wa mwe murathimeka kinyanya. Ngai we witũ arokũhe hinya. Baba wanyu nĩ ahurũka. Witũ nĩ kũrorire. Tonda ngoria mami witũ ecingu. Ngai amũrathime na mwĩthĩ. Nitore MC Karaja rohero wega. Hau wanyu aria baba wanyu ũrĩire nĩ ona ũmũthĩ nĩ ndĩretha witũ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ wĩiguaga nĩ ũrĩ mwana na akoragwo mũtangathi nena matũta maya ta kwa athuri arĩa me gũkũ ta ndorera. Ona nĩ no ndĩretha ũ mũthee. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Kũrũria na ndutaga Kũrũria TV. Wĩra witũ nĩ kwendia mũcene, atumia maria ĩrĩ tũgathiko tũkawandĩka. Koguo nĩ tũroria atumia othe mũthiĩ na mbere na mũcene. Aithĩ nĩguo tuone kĩ gĩa kũrĩa nĩguo. So handũ-inĩ ha Kinyanya, pole sana on behalf of Kũrũria TV. Na Ngai wa moyo mũhe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya. Thank you. Asante. Ũcio etagwo Kũrũria rĩa horo rũĩ. Ũmũthĩ no mũrĩona Facebook papasi kũruma family ya Kinyanya nĩ njaũ. Mwathani agocwo. Ngitangathĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gwa CWC njĩtagwo Charity wa Rwĩndĩ Select. Ndangathagĩra kũrĩa kwa CWC TV twĩ YouTube na Facebook nĩ Charity wa Rwĩndĩ. No mũthĩ ndĩna ngũbia igĩrĩ, ndĩna ngũbia ya Kinyanya TV na ngũbia ya CWC. Nĩ mwendete Kinyanya TV? Nĩ mũrutagĩra wĩra mwega? Mwathiĩ kũrĩa gwa Kinyanya YouTube channel kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra na tũkarutĩra Kinyanya TV. Kinyanya nĩ mũrata wakwa na he hĩndĩ anyũmĩrĩirie mũno. Na mũthenya ũrĩa anyũmĩrĩirie ka gym anjĩrire nĩ arandwara handũ tondũ ndarĩ na stress. Akĩnjĩra ngũtwara handũ ngene. Andwarire Kĩrĩma. Na we Kinyanya we nĩ wanjĩkire wega. Tondũ andwarire tũgĩthiĩ tũkĩhoya mathaa maya na ngĩinũka maũndũ marĩa ndacokire kũmwĩra Ngai nĩ ahingĩtie. Ngai witũ akũrathime na pole sana. Baba wanyu na baba witũ me hamwe. Kinyanya kĩrĩa ũgwĩka tũrĩre Charity rũhĩ rwega tafadhali. Kinyanya twere ũyũ nĩ athiĩ handũ nake akene papasi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hamari tũmakwa njĩtagwo Mwangi wa Mũthoni kana Jefferson kuma kwa Kũrũria TV na oho nĩ ngoragwo JCM TV kuma Wednesday thaa 10 nginya rĩrĩa ihanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera cia rege. Kinyanya na family Ngai wa muoyo aromũhe thayũ. Asante sana. Tũrĩre Kũrũria TV rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ na niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa Castro Media, the biggest Kikuyu online media na tigwĩtĩa nĩ Ngai atũkinyĩtie hau. Kinyanya pole sana Ngai akũmĩrĩrie na family yanyu tũrĩ hamwe. Asante. Tupige Castro makofi. Praise God. Praise God once again. Amen. My name is Victoria Waititu. I'm a journalist and a digital content creator. Find me on all social platforms, YouTube, Instagram, TikTok and Facebook at Victoria Waititu. Kinyanya, condolences to your family and we are together in this for maombi. Oh yeah, thank you very much. Maito we utananyita aiga etagwo Victoria na wa Waititu governor. So ni mwari. Bwana asifiwe. Waititu athire kũ? Bwana asifiwe. Mũrĩega. Njĩtagwo Mũthoni wa Maina kana DJ Soniel, the DJ, the content creator. Kinyanya ndo waheire wĩra ndĩ thĩ mũno. Thank you mũno. Thaa ici igũrũ rĩ wathanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Ngai amwe amũrathime. Asante. DJ Soni makofi. Mwathani agocwo. Mũtikĩgeithie ũguo. Njĩtagwo Werũ wa Maina kana dada Sara na inspirewo gũthaka nĩ Kinyanya na niwe wari wa mbere kũhiũkia. Aya angĩ nĩ ndama inbox no makani blue tick. Kinyanya akĩnjoya tũgĩthaka ũguo. Ya, njĩkaga comedy na nĩ nyinaga na ndirĩ mũndũ ndĩcingo. Gĩko gĩbeti. Kwa tũrana ibeti. Ukosi
Mwathani agocwo kanitha wa Macakaya. Hamari twajetago Milka Wanjiru wa Wambui, memerekagiria kuria YouTube getagwo Gikuyu Flavor Media na data nyarari ya Murang'a na Kenyanya ngutumire ndumiriri cia Macakaya na ngwire Ngai ni ariuka gukumiriria, Ngai ni agucoka ithenya riria baba wanyu arari na inyuothe mukite kumiriria Kenyanya, Ngai wa moya ro murathima na ndakanage guka kumurora. Asanti. Nacio ni mainete na no marina. Tumpigie makofi. Mwathani agocwo ringi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nelly Wandenjwa na memerekagia kuria kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Kũrĩ Kenyanya and your family, condolences and may the peace of God that surpasses all the nations be together with you. Thank you. Asante. Tumpigie makofi tafadhali. Praise God. Njĩtagwo Mombi wa Shira kuma kwa Mombi TV. Condolences Kenya. Asante Mombi TV. Mwathani akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui na kũrĩ family yothe ya mũndũ gwĩtwo Kenyanya. Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Asante. Tũhũrĩre Wambui rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo and refuse me to say this. I refuse you. Say. Kenyanya nĩ akoretwo endani harĩ niĩ. And nĩ anginyokithĩtie ikinyonji kĩpiũ. Na I'm sorry so much na Ngai amũhe hinya. Na nĩ ndutaga na kambuni ĩho nene mũno yũĩkaine Janene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ. Maya na marĩa tũmũthagathĩire nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kũrinja kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ mũragũria wa bangi. Hoerai nĩ ngũruta wĩra kameme soon. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK. Angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega. Na nĩ memerekagia mwena ũrĩa wa online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Na bado gũkũ nĩkuo gwitũ no haha ũguo. Na Kenyanya pole mũno. No waheire wĩra wa mbere ndakinya Nairobi na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Ngai akũrathime mũno. Na wa mũico biũ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Rari na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manyonete gũkũ tũkĩhanda mĩtĩ ya makorobia tukiuga tunine ng'aragu tunine thĩna na tũrũe na ũndũ ũretwo wa climate change. Na nĩ tũthiaga tũkĩaragĩria mbeũ njĩthĩ matigane na njohi tũgathiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio mwega wa Ngai na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Asante sana Kĩarie. Thank you. Aikari ake mende Mwathani agocwo. Muri andu ega. Ngai nĩ amũmenyereire. Rĩu rĩ mũrakĩaga gũkorwo mũcanjamũkĩte kwanja ta mũtumia ũyũ na nginya ndonyi tũtheke ndonyi cioneke harĩa kamera-inĩ. Rĩu ndĩrenda twĩke kaũndũ kamwe. Aya guoko gwaku ũguo. Ha kũiga straight. Nĩ kũigĩte straight. Rĩu kũige vertically opposite ũguo. Vertically opposite rĩu to ũyũ rĩ. Rĩu kũige ũguo. Nĩ ũkũigĩte ũguo. Mũrĩ andũ ahonoku. Inyuothe nĩ mwĩkĩte ũguo. Ngai nĩ amũmenyereire. Na mũtigenda gũthiĩ kwa ngoma inyuothe. Haya, swing your hand, go swing your go, kahora, ukirora ucio mwenzake, ucio muikaranĩtie nake, nĩ ũramũrora, nĩ swing. Haya, mũringĩro wĩra wa ikai. Ai mũhetanĩtie na mũtumia wewe. Wake mũgũtha wa ma. Kuma Kameme FM, Kameme TV, njĩtagwo Ndegenye. Na Ngai nĩ amenyereire. Ndĩramenya hena andũ manjũĩ na kĩhara, makarigwo gĩathire kũ. Nĩ mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Kenyanya mũhũrĩre irũĩ rwega. Mĩaka ĩrĩa thaa ici ndĩnayo nĩ aranjĩrire ena mĩaka ta ĩno nĩrĩo ahikanirie. Na aranjĩra nĩkĩo mũtumia ona wĩ serious nĩ wega ũgaikara wĩ smart na nĩ wega ngwĩre mũthuri ũrĩa nowe wanjereire mũtumia mũhũrĩre irũĩ rwega. Na mũtumia wakwa gũkũ ndĩretereire athondekwo agĩra niĩ ndĩoera kĩndũ kĩ nĩ mũkwenda kũmwana. Uci ndũrũgamio gaitha andũ ndwĩke andũ ũguo uci ũrĩa harĩa ũcio nĩwe mũtumia wakwa from now. Okay, mũtikũmũhũrĩra rũhĩ ndigeretie. Njoke njuge nĩngwenda gũcokeria mũtumia atumia arĩa mwĩ gũkũ nĩndĩramenya no mwĩkĩre wĩira naniĩ
ate kihiko giaku giturite ni undu wa kindu kimwe na atumia muthikiriria haha okiroko wokira we mutumia niturathikaniria atumia muthuri wako na tano gutinda gukuria wako matia urotiro tuihana atia umuthi uguthie ku ageire gucoka muhuko wake ambia kurutira ciringi 1,000 akonengere as many as the opinion atumia say aye morukero wako to leu to huroke agwa ai athuri au ne idero uria twekaga mere igana hwaini naguo tutigage kwena no for example kinyanya ngai akurathime mam ona no atheka riu ni ndakena na kajimu ni kwenda tubangira mutumia ugatua mubana nie ni ngugura kanyatha ka mubana wa gwikatia mutumia ni tuwega thie mubana etiwega kene as many as the opinion say nie ndaruta kinyatha kia mubana kajimu kare githie Mombatha na gitenge koguo ndeo wikira tukuo turia twikiragwo Mombatha eni koguo we no waruta ki ndege na nie njitagwo muthee ndege nye aya thank you muno Makti he muthuri wi haha ndona ko mwanake ono ari kuhura uyu ya uyu aya itaneta aini aitu tondu aini ndenda DJ Makti umabange wega